Yana ko. Na wikanga gene venya muse we rondo. Nwaigua? Aba tutiukire kwithambia mwiri. Ngoni ndio muse. Urasire ndio gikini akuvaka. Urona tamai kana njuici. Ino ndani very expensive. Nuregwa? Diuro Kongo. Nuke kana bau? Diuro ke vira bau. Tomera akili vire rande. Kama bau. Mogo. Ini toka. Ukira bube nawe. No gakorwo wina ithenya. Yes. Mwana unwe karuta mwiri tu riu. Kora ndoria ati angwe. Kana ndakare. Turiuga nawe. Na ndiye ndaondoria. Ndoria na kou. Divaria nawe. No gakorwo wina ithenya. Ugutwendaga mundu era chap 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 chap. Do. Ndina kwira tiri wa kiringa. Tagwa gutoria Kagure atoretie gutoria. Dana hoto no. Ni hakwa ni ndiwe kuhoto nitakuga ate. Tiga toguo. Bonda ciothe ndiciheta mundu 500 tukarikanira andu acio haria marionerwo guo moyo juju nginya kana ni mugotwaro na nyuki kana ni nakora kerema ka mundu na kana ni naku menda gutwaro nginya Ramson Force makwira ku oh Makothe ni ndi wake wa mburi tagwa wa mburi. Oh, oya no. Ni moe Kagure kare. Tiga toguo. Ni ndenda kwira atiriri. Andu acio megothi no horo cio uthire. No riganire. Ikorwo ni full stop. Taboti na kiranga ni kirahurira i. Na ndukarenge we tondu etini ndakuhurira. Ndimu ya kwangwira ganeta ya kanjo etithiraga mbeca. We rugama uguo rugama. Hello. Kirangasa. Ate? Good. Well, make sure andu acio othe uma-incite kuma incite. Ja. Othe maikare mari muhuko. Good. We nikio ngwiraga mbeca ri. We marihi makwa nitukiaragiririo na ndikuheaga nginya na nyingi. Wachana na pesa. Andu acio maikare mari seti. Utikahitane ona hanini. Sawa? Okay. Ate? Eh. Good man. That's you. Sawa. Bye. Wakiringa. Rino wanyita.
Ndakwira tiga twaguo oyo kiranga sara njira ati mategeire mugutege uguo ta maguru metereirwo guo achana na yeye ataona hivyo ni anjoe anyo ni ati utuko ndare anyo na muthenya thank you wereke tuona nei all right bye maju Nenda kumwira u no thikiriretie tuthiete Embu na tuthiete na ngari uyu no urathikiriria uyu twakinya tauni ndawe wona na muthaka yo ni turaka wanothie ku uthie mbavu wanothie borithi namba kuthikiriria wanothie maboyari wanothie kanitha turamuona uguo kwina spice yetu cieko na wona mwakinya ku please nurathikiriria we nenda muthie mwituku tandu uria andu mendanika kathi ndurarikana uria we mwanake uria mwagendaga muthie uria mwembu uria mwendanite ndui buga nuramenya tiguo tikuthithaga kuria kuruthaa tuku cienyu kuria na kugeria tu kumisbehave tu vanini uguo iwe hude tukuvuvora nuregwa kogurwo na mwakinya Embu turamiga bare kirimari nitendi nangi murora mugwika mwene ni mwisi ura mwakinya ndu ura mwendanite mwikuria na please tukagire kurutha tuku cia nguvau to ni tukorwa tukimuona yo na mwikira ni turaka mwanita Halo? Nani makinyai? Mathiete kuva instructions ndagika-ini. Mulikana uria turaririe ni twakinya ri sawa good niwirite andu othe Na bulira Makothe. Yo kione wane andola mayabu. kwanza make sure atiriri ona antiri wa Makothe ule waragia kwarie FM iria itura etagwo panjeta kana etagwo ndui ucio ndakwira acio mothe umahe uhoro Aya. Uyu Makothe ano wakinya. Na kovai. Suritie. Avana tamboka ya ndwiki. Suritie. We. ndakwira ekuona uguo good Aembole kila mtu akione rundu uyu. Sawa. Hakuna. Usini kwa kuitia manga. Makothe ukirori ugwe
Ango ni mutema gutema ni ucio ni mutirangi gutasukuma. Kama ndo mukaru agirwo Makothe. Tiu bro na mundu mukali. Nindwe. Ango agio sanda na kwara mo sanga neke. Mubirika wanyu musiari to mwezi ombi. Una tu kibanga kwa niki ambiri kuma na. Ni ndo tige gwiko gure. Hakuna. Kwigera ngero. Uti kwigera. Ni sinwa wiki ogwo otemwe ni kibanga kiu. Tiga kinde mena kini ango ni mituwere kweyo. Riu ni ndo gia kurakaria na binyo gwo Makothe. Kwange tuika atia ate mbisa ni undu ni cierwo wize na kene ciama. Akwa ni wize ndo ni mathukagia aria engi na matheni. Mami ni kwenda kugambisa kinya ino ciava. Wana timweno tiende kumiona. Tutigane na kimwike. Tutigwa. Timwe katia. Ndimo no amenya ndwana ngurira teno Makothe. Ucoke ukinyange ni maruru makuga ate Makothe. Kurisa kwa ni kiongo. Nuri kuyo ta intoni. Tuga kinyanga thimo. Tamone. Nuri kuyo. Nundu wa mundu muka. Na niguo wikiombi wa nawe. Tetera thina ni ndukande tetera thina. Kana kwira. Ni wauka ni weka wega tondu ndeto ici iranthinetie muno ma. Ndeto ngwire no nginya njukire no. Ona no irangia. Ndeto no na cikihuire guku guothe. Ma TV ini no cio irario nginya town. Gatiga mone riu ate mbica iva. Ire ha ciothe. Ndona riu teno tabe one no. Nona. Wi. One ndena? Niwe fio ndona niwe. Kai kamwane kwaga ndabu ate oyo. Ndari hadafu. Kai mwathani. Na ni ndo meginya guku. Kai. Na nuora ya agurwe ni mwanake wakwa ma. Ona kafa kwaga kuguru. Riu mbica na reke ngwire Ngai ni mwega. Aru tondu ibinda rira riagiriri. Ndona riu nginya teno no ni ndu kumionete. Ai gutakiri yo monete wa nemwe. Ndona ta thicirie thuru uguo no ana. Tondu ndio ndakwira wira rere nduhota. Tabe one no ona. Nona. Yani nginya aba mainjaga moiri. Fio. Akimukisaga. Fio no atute no uguo. Aba umbire atirire. Mbica ici ironwa riu nthi yonthe. Ironwa thi yothe. Ma TV ini thimo-ini cia andu. Jehova. Na riu Ngai mwathani gukuthia atia mwathani wakwa ni. Riu tondu ria guguthia atia ri ona ni borithi irametha. Niki? Tondu ndu woguo marahenanirie marethetwo kundu guothe we kidnap gutari guo. Ndina kenera ndeto ici ato. Diana angireti maisani dauni atia. Macio ni maundu mena kuriga. Kithi tukuona ni nae. Mutumia ucio ni wonania mbica ta imbega na ndina kena ato. By the way, uria gacucu gakwa. Iva ini gauka. Kambe gwe karauga atia. Riu nani ni handu nguthiagira tuonane. Sawa ni tukonana. Thank you muno. Nionete dadi. Aturai nake abatha ino. Athie. Au magaruka uguo. Athie ku. Dadi wakwa niki ugutemanga. Nona muti uria niki watinangia ni maruru. Susu jire atiri niki kirathi na mbere. Nie negwa anga Mombasa anga Diana kuonwa asa mosi modu macio aca. Haya dadi eko nie itaraki munyitara thimu niki atiro ya thimu ciakwa. Thimu ndangiamba guoca yaku. Ni tondu thimu yake ngati eno. Akinyangira bare ni mangurika. Ona mbica icio guku ndari. Surely thimu yake ni eno kugundu kwa expect ya umuvurire yose. Rugumuruta ku. Riwi aguo riu ndikumenya no mwoca atia. Ni tondu aumagaruka uguo na manguri. Kuluri wathiete ku. Kakwina ki? Ni ndire ihenya ria kuona dadi. Hai niki? Tondu maundu maria mothe megwita gikuru ni kuona mbica kuigwa TV ni radio ni maundu macio mothe ni maheni coco. Sawe. Coco ndirakuhenya maundu macio mothe ni maheni. Boboro mam. Maundu macio mothe ni maheni tondu riri ni mam atareda Diana hikyo ni dadi. What do you mean? I am very serious. Coco ndigiuma kuria guothe nyumite njuke gukwati nigetha nguhenie. What do you mean? I still can't understand. Susu gukwira atia. Ucio mutaga Kagure. That is my mother. Mutimo ni ndimuwe. Kogo tha ici ndirakwira maundu meria mothe ndirakwira ni ma. Atia. Sokera riu mbigwe wega tondu ndiregwetanire gwe ni. Susu rekije atiriri athi atia. Athio. Riwete ati. Asa Susu njirathio. Athi uguo. Sawa ni tukuona na reki maundu meria. Kai riu gaukari nigetha umbende to icio kundecaga. Ni roro rwo ni rwe no Ngai wakwa ni. Kasiana cia gurukire cio nginya maco nginya mangina. Kagukuthia atia guku. Reke kuhikulire.
Uraingira ati kamukora. Uraingira ati. Ndenda gwikwira atiriri wa irimu. Mutumia uria muturaga musapotaga wanda ndire riu ta imagine. Ndeto cio ire guku na nema. Riu ena gukaguo. Ena gukaguo mama wa Makothe. Riu ri mugukiuga atia. Anga Kagure. Gotire riu ri me marari mambatha tanganyika anga nakwo. Riu meko. Nikigori atiriri. What is your role in this whole saga? Atirol. Eni. Ukoguruka. Asha. Digorokaga no niguo we. Oh. Ewe. Nijona kugithia cheka na ona kafa. Dedi yakwe. No. Dena daka hikoneda. Dinego we muno. Riu nikira ukira tumauka ndogarugithika ndo irimu. Tukurugirugire kana joya kiri nima. Ona bicisho muratuma. Mureshira ti muri athomu muno. Mundu macio mothe, mundu macio ma Photoshop. Akiri ni ndĩrabundithirie mũmbi. We nĩ njũĩ nĩ mũmbi ũra mũthondekeire mbica icio. Nĩ ndĩramũbundithagia kuma cukuru. Yeni. Bethe ndendie kũ. Wengotha. Ndĩrenda ndĩmwĩkagĩra mũhuko. Kĩrĩ mũtiorie nake mũgĩthiĩ nakũ. Kĩmũtiathire mũtitũraga nakũ. No sawa, no menya atĩrĩrĩ, soon and very soon ũgũkorwo wĩ njera. Yeni. Soon and very soon. Soon and very soon. Mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ cero nĩ thoguo na Diana na rika yake. Soon and very soon ũkũigua atĩrĩrĩ mũigoti. Today, we want to listen to the case of Kagure, Wakeriga, Justice and others who are not here. Trying to prove Kagure guilty of kidnapping Diana na Guka. Kewa kihorera. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kũnyitwo tigana na Guka na wa igoti. Ona tarĩ mũthako. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda, gũtirĩ mũndũ ũhutagia Kagure. Ile ti borithi. CID. Ile ti borithi. Ukonaga tarĩ mũthako. Niki we irimu riu ni. I will rather send you to jail. No menya atĩrĩrĩ, justice has been served. Wa irimu kini twende maitugu. Ni ukona maitugu ungi wa irimu. Thaici nĩ rĩo nona ũguo. Ari niki wa irimu. Kana no mikora undeteire hapa. Niĩ ngũrehere mĩkora. Tia Mezrai. Au kwa hospitali. Okay, hata tumefika kwake kwa nyumba. Ataongea baadaye. Ni nani yako hospitali? Hii ukora ya mamako hii inaweza kusababisha hasara mingi sana. Nimesikia ukisema tumefika nyumbani kwake. Ni nani? Ni babako. You are evil! Unaona vitu zenye unafanya wewe! Sana usichukue sheria mikononi mwako. Wacha hii ni kazi yetu mama, twende. Twende mama. Toka twende. Twende mama, twende. Mtiweke iko kafuna. Wachana na fulana wewe twende tu. Tunatoa baadaye. Hebu niulize hapo hospitali gani? Hapo Kagure 5 hospital. Pole sana.